tugicokereria muthenya uyu turenda gukungwira uhoro wigie muthenya wa gukungwira atumia ndigwa thiini wa thi na makiria uhoro wigie atumia aya gwikuria na makorwo nginya makiona bonus. Kwamba gucoka kuri we mam Janet, nĩ maũndũ marĩkũ hihi wĩraga atumia arĩa ũratongoria kũrĩa mwena wa Kikuyu tondũ nĩ wamera one mwehere mbĩrĩra-inĩ metĩkĩre arume merwo amba no ngoro ti othe rĩu empowerment rĩ rĩu tondũ ndaigua nginya ũkĩaria gathũngũ kega kuguo nĩ ũrĩa ciũria nyingĩ mũno kũmaraitire itego nĩ maũndũ marĩkũ hihi kũrĩa ũkĩmatongoria ũmonagia maũndũ mao ma kwĩrũgamia? Andũ arĩa ngoragwo nao rĩ nĩ manyendete na ndĩramerire nĩ ngũmbũka manjĩra tũgũkuoha biũ ndũrathiĩ twaragĩrio no ĩgũthiĩ igũrũ ĩgũthiĩ na ndege. Ũrenda ũthiĩ London? Gũtirĩ kũndũ itangĩthiĩ no ti gũkua tigũkua niĩ ndirakua tondũ Ngai nĩ ahete wĩra mũingĩ mũno wa kũruta. Nĩ nyũmagĩrĩria atumia na ndĩna tha nyingĩ tarĩ mũirĩtu ta ũyũ tondũ ũhoro wa kũrera ciana ti mũhũthũ tondũ mwana no arĩre no angĩkia kũmũhe na ngamera menye mũrĩ atongu tondũ ndũrĩ mũrwaru. Rĩu thĩna ũrĩa ũngĩkorwo ndũrĩ mũrwaru tonya harĩa ũrie wĩra wa nguo wĩra wa hũma mũthenya ũcio gwaku no gũkũrĩo na mũreke tuhane ũguo na ciringi 20 ti mbeca nyingĩ ciringi 20 o mũthenya mweri maita merĩ mweri ciringi 40 ikaigana rĩ mama we mũrũgendo wambagio na ikinya rĩmwe angĩrĩ nĩ a maitũ arĩa manjiarĩte na me hau 90 me hau ũngĩmetia 50 mekũruta kũ? Ũgwĩka atĩa nao? Megũka ũguo twaranĩrie na ona horo menaguo mwega ona horo tondũ gũkũ kwĩ biũ ngakĩmera atĩrĩrĩ wa mbere nĩ twĩtĩkĩre atĩ athuri nĩ mathire na matigũcoka tũcoke airĩtu aya twĩnao ana nyunjuri anake aitũ tũtikarirae nao tondũ nĩ tũkũhĩtania na rĩu marakara maku rĩ nĩ mekũmarehera thĩna ũguo mweterere akũrehere na aga gũkũrehera wĩte mwana ũrĩa ũrutĩte mwĩrĩ tondũ ũcio rĩ ona angĩgĩkorwo ndarĩ rĩ nĩ egũka. Kuoguo haha rĩ mwĩtĩkĩre mũtikoige mwĩna ciana na nĩ ikũmũhe tũgokaga haha mweri maita merĩ tũgacokanĩria tũkerana rĩu twĩna mĩaka 2.5 kuma rĩrĩa wambĩrĩirie kuma rĩrĩa twambĩrĩirie Wanjani. Mwĩna project irĩkũ mũhotete gwĩka? Ĩrĩa thiĩte na mbere biũ rĩ nĩ table banking. Yani mam wĩ banka wĩna bengi ndĩkĩrĩ mĩhuko ya atumia acio makagaga gũthĩnĩka rĩu magoka rĩu mũkaigĩrĩra indo hau na mwĩna metha ta ĩno ĩni rĩu indo haha table banking nĩ irio roete nĩ wacokia na gĩcunjĩ gĩa 10 interest yo ndĩkĩrĩ igũrũ mũno ndĩrĩ igũrũ nĩ metĩkĩria na makĩiguithanĩria. Rĩu hihi mũndũ akombaga take na inyuĩ aici mũtigathiĩ kũ nĩ indo itathiĩ mũno mwambĩrĩria gũthiĩ gũthĩnia ongoro uma na kana kaingate school fees kana gatarũkĩre kana ibuku gekwendaga nĩ ũkuona 5,000 6 7 ũguo kana 10 koguo nĩ ũkinyagia 10,000. Haya mũndũ nĩguo akomberwo rĩ nĩ agũkorwo nake aigithĩtie thĩinĩ wa ihinda rĩigana atĩa? Savings ciaku nĩ cikuga arĩa na mawatho ũkũheo maita maigana? 3 o ta sako na nĩ tũkenaga tũragia mũthenya ũcio wakinya 3,000 kaheo 9 no gacicokia rĩ ũgũcokia rĩngĩ na mĩeri 5 kana 4
ito no githie wonjorithie kogo nani mamu ingeiga no nyonganagio kanyamu ni hau niho turi hau niho turi kila mundu igatuika bengi kana ona ni turi account cia bengi ni tukire na account ungitwega ceki umuthi kai kangikara moko atete tuguikia bengi mutire irore tutire irore wajana pa ona tariu iyo njiriga gwita Mrs Gaitho akiroji agioka gwitu gikuyu ndiraiguire retwo Kikuyu chapter ya wajane theki muno urugamiro hau atirire mam ni horo wanga nurangenia tondu ni mam akahota gucokia na miaka iria nao na ati ona u twina njenga ni twicire tugutwara kanyamu yes na ona konda na gitwira interest ni ya mbeca cigana ogane 10% kogo ya mabengi ya iguru to ne 13% kogo kucia ntoguka atirire mam mano maundu maria hihi hari tugi ici inya iragoire itondu uraria uhoro wa gitugi kimwe kio gima wa mwire kira kingi kia maundu megie iganda kira kingi kigie uhoro igie nyumba kira kingi ni kigie uhoro igie food security ngeuria atiriri tariwe ndona korwo gitugi giki kia nyumba tawe andu aku no uhote kumagurira mugunda mekubatara tu o mathogora magwa kama choke thi nigetha riri atumia githe ndugo tubeca turia marakuria ni na kire kiratuma tukuri oguo ri maitu ni ekwagire gukwira atiriri he mundu marumagirira o icemania wa bengi asa wa mungano organization ni athitwa ni mungano ruwe ukamwatha office wabici yanyu ya mungano wabici to ya andu 12 twandikite trained na ni andu university yatete mama mathomeire gukuria nguruvu andu acio mweri maita meri maitwaro igari makoragwo hau uria gwacainirwo guthie kundu kou akona one matiharanaga tondu nguruvu nyingi niguaga ni kuharana wakeri gutiri utiragia mbeca akomba ni acokagia kabaga kombe kungi makana discipline ya gukomba na kuria kiu nikio kindu kire kingi kiguithagia dawa ya gukomba ni kuriha andu acio magacoka makamathomithagia uhoro na wa leadership utongoria nikio na maitho to ni mukuru no ni mugi muno akimakia muno ni no arataurania ndeto ni rona na mwire tu to uria arataurania ndeto wega tondu mena arimu mamakoragwo nao all the time na matitiraga wina kioneki ndina kioneki kinene muno na njengoro riu ndina kioneki kinene muno atiriri ungigwa mundu akuria ciringi ciake 30 akahota gukanagura ng'ombe ya ciringi 100 umenye mundu ucio ona bengi no ambiririe na ithuĩ tugaga thĩinĩ wa Kenya kwĩ bengi ingĩ ndĩraiguire cikĩrwo atĩ nĩ iroka ngana nĩ igoka no ithuĩ tugaga atĩrĩrĩ tũgwĩkora Wangari wa Maathai atigire aruta andũ akĩmera atĩ kanyoni kanja nĩ kagĩire kĩoneki gĩa kũhoria mũtitũ tondu ni urahia tumaĩ na tumathagu na njogu ĩkũu na njogu itu ĩkuo githĩ ndũgũkĩmĩona ona mũrũthi ndũrĩ kũu torararama no kanyoni kanja niko kahoririe mũtitũ ũndũ ũcio nĩ ithuĩ tũkĩrana atĩrĩrĩ gwĩka ũrĩa ngũhota na tũthagu twaku na ithuĩ nĩguo tũigire tũgwĩka ũguo kwĩ atumia thaa ici mena mbeca manjĩtie projects rĩu cia kando atĩ maiga ngũkũ rĩ marahũra mbeca ciao cigatũria ngũkũ ciao nginya igeka atĩa ikarekia tondu project igũaga wena turnover yake rĩu tareke ngũri more than 8 million with those small money ikorwo thirikari nĩ tũnyitaga moko na gũtirĩ gatenio na kamwe koimete gwa thirikari no nyende mũndũ wa thirikari oke ikare haha twĩre rĩrĩa tũreheire na tũtũ gwĩka event teyo ũraigua tũrathĩnĩka mũrabataraga mbeca cigana reke tũkiuge atĩrĩrĩ KICC twamũtigĩra nĩ yanyu rĩu ya Nyĩrĩ ĩno ya Nyĩrĩ rĩ ũrabataraga mbeca cigana reke ngũthekie ngwĩre nĩ ona ũndũ ũrĩa amenyete wega biũ atĩ na ndĩrera andũ atĩ mathomo marĩa manene matikoragwo university na marĩa mangĩtũria mĩciĩ ti ma university nĩ matũthomagĩra gũkũ rungu tũkĩrĩma ona rĩu budget iria cigiragia maũndũ mekĩke gũkũ Kenya ti iria ciĩkagwo cia millions nĩ iria ciĩkagwo cia andũ mena ngoro cina ũhoro wa gũteithia tondũ ta rĩu rĩ occasion ĩyo itũ rĩ ĩkũrĩa ta milioni 1 only na ngũrehe atumia account more than 8 Nyĩrĩ ndirakirwo budget ya thirikari
ya gũkũngũĩra mũthenya ũyũ igana ũguo ikoragwo inene ndana meikara ho ni ikoragwo na 10 ikoragwo ĩrĩ 10 million. Yes. Rĩu nĩ ameguka nĩ wajane magoka kũu kana nĩ amagoka ko iyo ya thirikari nĩ wĩtĩte we ni reke ndige kwaria horo wa thirikari kawamenanire na andũ aya asa niĩ nĩ nyendete thirikari itũ mũno na thirikari itũ nĩ njũĩ nĩ ireka maũndũ no ndakwĩra atĩrĩrĩ no wandĩke andũ gwaku no makarumaga andũ hĩndĩ ĩrĩa ũtarĩ kuo rĩu magatũma ũmenwo we no thirikari itũ nĩ njega tondũ nĩ ĩrutĩte mbeca cia Uwezo nĩ ĩrutĩte cia Ngafu nĩ ĩrutĩte cia kĩ koguo teno aikorwo maikũngũra no kwĩra kĩndũ ciringi mirioni 10 tondũ kiuria ngwĩyũragia atĩrĩrĩ bata wa kũrehe atumia warũrũngana KICC kana o kũrĩa mangĩrehe yet no moe mbeca ta icio wagweta ikorwo igĩũka kũrĩ atumia aya maratongorio nĩ mama. What is the point ya gũthondeka mbeca nyingĩ for one event na tucoke tuheo kaundu gatari kundu tari ure last iria wanathiĩ rĩ ũnjĩtĩkĩrie tondũ nĩ matũmenyerire nĩ kũragia ciũria ta icio ni no mekumenyera mekũmenyera mũno tondũ wandanaremwo nĩ kũrũmĩrĩra maruga mamwe ta macio rĩrĩa wanathiĩ nĩ kĩgwĩkagwo tugathiĩ tukaina mũrĩ wa jane twarĩkia kũina na twamba gwĩka procession na no tukamĩka kũrĩa twacoka tugoka tugakinya nĩ mũtumĩte itenge andũ arĩa me uniform menayo arĩa mena banners menacio arĩa mena placards twĩnacio tugacoka tugoka mũgeni wa gĩtĩo rĩ agoka akaria ta last year rĩ yarĩ about vocational training atumia manjũragia atĩrĩrĩ tũgũthiĩ kũrĩmia kana tũkwamba gũthiĩ cukuru ciana ici rĩ cikũrĩa kĩhwaĩ-inĩ no waririe ni ndienda ũhũrithie thirikari twarĩ na mũtumia tũtĩĩte mũno wĩtagwo Amina and she delivered a very good speech mũtumia ũcio nĩ wa gĩtĩo kĩnene mũno no rĩu atumia arĩa twĩnao rĩ nĩ marenda kũrehwo level mambe makinye ũguo kairĩtu gakaroiga atĩrĩ rĩu ona ndingĩka maũndũ maganu ona ndingĩcaria kĩmũndũ gĩa kũgũra cukari gwakwa tondũ nĩ ndĩrahota kwĩyonera cukari gwakwa rĩu ona ingĩrwo he mũirĩtu tũkaga nake hana itũraĩ nake handũ hangĩ araugaga atĩrĩ niĩ ndĩracokire cukuru rĩu ndatigĩire form 2 ngĩhika no muonire no rĩu nĩ ndĩracokire cukuru tondũ nĩ njũkĩte levels ya atĩrĩrĩ hwaĩ-inĩ ndirũria gũkũrĩo kĩ table banking ĩno tũreka na tũ project tũ tũngĩ twĩ mwena-inĩ rĩ nĩ tũrandeithia hwaĩ-inĩ ngakorwo niĩ na ciana ciakwa tũkiuma cukuru twĩna gĩa kũrĩa no the rest of the time ũngĩanjĩrire atĩ njoke cukuru na nĩ njetereirwo nĩ ciana ici kũrĩa gũkuhĩ rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ingĩona kũrĩa gũkuhĩ rĩ nĩ harĩa ingĩrĩmia nĩ harĩa ingĩhũrĩra atumia arĩa angĩ nguo na nĩ njũragia atĩrĩrĩ no mũhaka mũtumia wa ndigwa aheo wĩra wa kũhũra nguo nginya iria citonekaga nĩ tondũ mũndũ ũyũ ena mũthuri wake ũrĩ mũrĩhĩra kaĩ atangĩtua mũthuri wake we mwenyewe na kĩrĩa arĩonaga na ndĩmeraga ako nĩ tagakorera we add value to yourself mũndũ ũrĩa ũgoka ndagakwĩra nĩ niĩ ndĩrakũhunyũrire atĩ tũmaguta twa tiga ndĩrakũhingirie ũyũ ũrarĩ kĩndũ nĩ mũndũ agoka agakwĩra ma haha nĩ ta mũirĩtu ũngĩ ũroigire atĩ warora mũndũ ũkoiga nĩ ta kĩea atĩrĩrĩ rĩu harĩa ũkinyĩte Dorcas rĩu ũyũ hana kĩea na ndũgũthaka mũndũ atĩ oke thake na kĩea ndingĩtĩkĩra ugacoka ugakorwo thĩinĩ wa kanitha ukahota kũrũgamia atĩ koguo na mũthuri waku mũthenya wa mũthenya akiuga Dorcas wakwa uyu mũtorani niĩ ona nĩ njugaga korwo kwaheanwo ihinda andũ arĩa othe makuĩte marahũrwo coro ũhuhwo Ngai amera nĩ twamũhe midterm rĩu mwambe mũthiĩ mũkonia andũ anyu niĩ mũthuri wakwa angĩhũrĩra tharuti niĩ mũthuri wakwa angĩhũrĩra rũhĩ rũnene mũno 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 tondũ ciana harĩa citigire nguo iria atigire magĩkĩra nĩ cianyihire thaa ici ciana ciakwa nĩ thaka mũno there is no difference mwana wakwa ũngĩmuona ndahana mwana ena mĩaka ta igana ũcio ndatigĩirwe class 5 nĩ arekire form 4 kau kangĩ karĩ baby class rĩu ge class 7 nĩ tũirĩtu twĩrĩ nĩ Cynthia na Shiko 2 girls na ndũra miss a father figure matũrĩte o mena thĩna azin ciana cia tocio munene nĩ agĩire na problem arĩ mũkeni mũno niĩ ta niĩ ndĩ mũkeni but he hĩndĩ ũkuona ũguo hana kona tukĩte ũkarigwo nĩkĩ agĩtuka ũguo mwana no rĩu na performance yake ĩgĩcoka na thutha mũno tondũ nĩ metĩkĩtie baba wao mwana nĩ etĩkĩtie ithe mũno
It was International Widows Day. It was International Fathers Day Sunday. Rĩu ũgakĩona ciana ici nĩ irakĩona ciana iria ingĩ na mababa mao, but for them reke njuge hatirĩ na baba. No wego mere we na ithe. Nĩ moĩ wanajua niĩ kwanja ona ta discipline gwakwa ĩkoragwo igũrũ mũno na nĩ mathikagĩrĩria na nĩ ndĩmekagĩra maũndũ marĩa Ngai ekũhotithia na njoke ho njuge niĩ nĩ ndakenirio nĩ mamu twacemania tondũ rĩu ciana ciakwa nĩ ithomete nĩ ikũrĩa wega niĩ ona ndacokire kũmenya mamu nĩ counselor brother nĩ counselor nĩ anjĩrire asas ti mũrimũ asas nĩ lifestyle onayo. It's a disease. Disease yegirwo ati ni mũrimũ tondũ mathĩna marĩa wĩ namo mangĩthira ona kũrwara ndũkũrwara. Ndũkũgwe alsas yaku nĩ ũru. Alsas yako noko hihi nĩ tirigagwo nĩ tũmaũndũ here and there tondũ ndikĩrĩ ndĩragĩtuĩka stable tondũ mamu ndarĩ arabandwo wega ũndũ ekũhota gũtũbandi. Niĩ nĩ ndahonire. Theki rũgamo hau atĩ we ũroka ũke tarĩke ũrakora. Ndũgecirie nĩ mũndũ ũrakora ũguo. Tũkamba gũikĩria tũgĩcokereria kahinda gatarĩ haraya.